Gutigarĩtie thikũ ithatũ tu mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2019 kũharũrũkĩrio icuka mũciĩ mũnene wa Misiri kuuria Cairo. Umuthi turamurika Agwimi akwihokeka aria nyabara Sebastian Minye akuruhanĩtie timu-inĩ yake ya Harambee Stars mbere ya mbĩtĩka ici ciambĩrĩirie mũthenya wa Juma. Tukwambĩrĩria na mũgwimi wa mbao Muico Olunga Oganda iria nĩ njamba ya ũkũrũ wa mĩaka 25 na iria kwa ihinda rĩrĩ irathakĩra kĩrabu gĩa Kashiwa Reysol gĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan kũrĩa aingĩrire mwaka wa 2018 na kĩrabu gĩkĩ gĩkĩnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Division 2. Olunga atanaingira kirafu giki arathakagĩra kirafu kia Girona kuma mwaka wa 2017 na 2018 kuria akorirwo akĩingĩria mbao ithatũ kirafu kĩrĩa kĩnyitaga itemi thĩinĩ wa ligi nene ya La Liga. Gũkũ bũrũri-inĩ njamba ĩno yanathakĩra irabu ta Tusker FC, Thika United, Gor Mahia mbere ya gwetha nyeki nduru nja wa itoka cia bũrũri. Hamwe na athaki angĩ aria Sebastian Minye akuruhanĩtie ũgwĩmi-inĩ wake wa mbao kũrĩ timu ya Harambee Stars nĩ mũthaki Masud Juma ũrĩa nĩ njamba ya mĩaka 23 na ũrĩa thakagĩra kĩrabu kĩa Al Benhazi kũrĩa aingĩrire mwaka wa 2019 kuma kĩrabu-inĩ kĩa Al Fujairah kũrĩa aingĩrĩte mwaka wa 2018. Gũkũ bũrũri-inĩ njamba ĩno Masud Juma yanathakĩra irabu ta Shabana, Rodomwe na Bandari, Sony Sugar na Sofapaka gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2014 na 2018 mbere ya gũthamĩra kĩrabu-inĩ gĩa Cape Town. Mũgwimi wa mũico ũrĩa Sebastian Minye egũkorwo akĩhũthĩra nĩ John Navire ũrĩa nĩ njamba ya mĩaka 22 na ĩrĩa thakagĩra kĩrabu gĩa Sofapaka gĩa gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩnyitaga itemi thĩinĩ wa ligi nene ya Kenya Premier League. No thikũ ithatũ tu rĩu citigarĩte tũingĩre kũrĩa bũrũri-inĩ wa Egypt mbĩtĩka-inĩ nene cia AFCON mwaka wa 2019.